Andu 978 nĩo makuĩte mĩtino-inĩ ya barabara kuma mweri-inĩ wa mbere nginya wa gatatũ mwaka ũyũ, na ũgwati wa ngero cia barabara ũgĩthiĩ na mbere gũtiga Akenya makĩhonia nguraro cia ngoro, mwĩrĩ na meciria. Mweri-inĩ wa kana, Minister wa ũkuui Kipchumba Murkomen augĩte atĩ ihinda rĩa gũtacũkia ikinya rĩa kũnina mĩtino ĩno ĩrĩa kaingĩ ĩcũngagĩrĩrio nĩ wagi wa ũbacĩrĩri barabara-inĩ nĩ rĩkinyu. Tutahakikisha barabara hizo zote tumeweka kamera inaonyesha speed yenye unatumia, na kama wewe unafanya overlapping. Ule dereva wa Naivasha alikuwa anapita kwa kazi wakati magari zingine zinapanga foleni kufuata barabara yenye nafaa. Murkomen augĩte atĩ thabarĩ ya gũcokia ũgitĩri barabara-inĩ ndĩgũkinyanĩrio nĩ thirikari ĩrĩ wĩike, ĩndĩ ĩrabatara ũnyitanĩri wa Akenya arĩa monaga waganu ũrĩa matereba mamwe matwaraga ngari naguo, ĩndĩ makarega kũruta kayũ kao, ona gũtuĩka thirikari no ĩrorio ĩthũrimage waki wa barabara tondũ he kũmwe waki mwogomu uracũngĩrĩria mĩtino. Mtu ameangalia dereva anakula miwa na amewacha steering. Yeye ako ndani ya gari hiyo inaendeshwa. Unasikia huyo mtu kazi yake ako ndani, dereva aendeshi gari vizuri, yeye kazi yake ni kupika picha na video kutumia waziri kwa Facebook. Lakini bado anaendea na hiyo gari. Alafu anasema, waziri, what will you do? Wewe unaingia gari yenye ishajaa, lakini unaambiwa tupendane, songea, tukae. Na wewe unasongea, unapendana. Alafu unakuja kusema waziri wa barabara amekuwa wapi wakati gari inajaa. Sisi tuko na uwezo, tuko na nguvu, tuko na njia ya kuweza kukomesha mambo ya ajali barabarani. Tusifike kiwango ya kusema sasa tungefanya nini. Ukishaona dereva ni mlevi, nyinyi ni 14, yeye ni moja, sukishe yeye. Na rĩrĩ ndereba cia ũkui wa mũingĩ cierekeire kwerũhia marũa ma ũtwarithia wa ngari, Minister augĩte atĩ rungu rwa mawatho na mĩtaratara mĩerũ gũtirĩ mũndũ ũkũhĩtũkio akuage andũ atahĩtũkĩte kĩgeranio kĩa ũtwarithia na atathimĩtwo nĩguo ũgima wake wa mwĩrĩ ũmenyekane mbere yetĩkĩrĩtio gũtonya barabara-inĩ. Madereva wote kabla hawajapewa leseni tena watarudi kufanya mtihani kuona kama wako na uwezo ya kuendesha gari. Na wote, kama ni dereva ya gari ama ni dereva ya motorcycle, ya bodaboda, tutarudisha hao wote kupima kama wako na uwezo, wako na helmet, wako na training capacity yenye umepata kwa training. Murkomen anyitĩrĩire atĩ mũbango wa kũgacĩrithia ũgitĩri na ũbacĩrĩri barabara-inĩ warega gũthingatwo kahinda-inĩ gaka, andũ megũthiĩ na mbere na gũtera mĩoyo yao barabara-inĩ, na o ũrĩa cirakwo wega noguo cigũkorwo cikĩongerera namba ya arĩa maragerwo ngero. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.